Lakini polisi wamezunguka. Ica ikuhĩ mitino ya kũmomoka kwa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na gũcũngĩrĩria ikuũ, ĩndĩ gũtirĩ makinya maratacũkĩria arĩa mararuta wĩra ũtakinyanĩirie ikĩro. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩerekereirio nĩ ngwatanĩro ya engineers gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kĩgomano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu makiuga kwaga kũrutithio wĩra kwa mbũndi ya gũthũrima na kũhĩtũkia engineers nĩkuo kũracũngĩrĩria ona andũ matarĩ na ũgĩ wa wĩra ũyũ kũheana ũtungata metuĩte engineers. We can't deny that we don't have quack engineers, we have quack doctors outside there, but we want to ensure that each and every individual is registered and is regulated by a professional body that is recognized by the Act of Parliament. Kũringana na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno Charles Majani, bodi ĩno nĩ yarutaga wĩra mwaka-inĩ wa 2016 nginyagia mwaka-inĩ wa 2019, no kumanagia na hau ndĩkoretwo ĩkĩrutithio wĩra. The board existed from 2016 to 2019. It was at that time it was under the Ministry of Education, and the efforts to ensure that the board has been reconstituted did not bear fruits. Na ketreb kwa miaka tena tutie nayo kuona mundu ona apply ndurikona izo kana ndurona license ya kuruta wĩra ũcio. Majani augĩte bodi ĩno nĩ ĩrĩga kũgathĩkwo ngathĩti-inĩ ya thirikari na ĩgĩkĩrwo rungu rwa ministry ya barabara. And we are happy that that is the right ministry where we are supposed to be, and we are putting efforts to ensure that the board is reconstituted so that we can be able to not only continue encouraging our members to be professionally right, but also to ensure that those who have qualified can be able to register and practice having the proper authority to practice. Rĩu nĩ morĩtie kũrutithio wĩra kwa bodi ĩno nĩguo ĩhote gũthũrima na kũhĩtũkia arĩa mangĩheana ũtungata ta engineers, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa mahĩtia monekana magatacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũngĩthiĩ nurse akuhĩtĩrie handũ rĩ, ũripota kwao kwa bodi ya nursing board magakũcurikia ontari ũrathiĩ goti-inĩ, acio nĩ makwa marĩa mbere na nĩguo kwagĩrĩire rĩu na engineers, engineering technologies na technicians makona that board nigetha wewe makuhĩtĩria magwĩkĩra nyũmba ũrĩa ũtagĩrĩire rĩ ũgeka atĩa ũkahota gũthiĩ kwĩ board ĩyo ontari ũrathiĩ kwa igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.